nĩ akũrũ kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa makomithitie njĩra iria thirikari ĩrahũthĩra cia kũmahe kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra mũthia wa mweri, makiuga no icũngĩrĩrie kũgwatania gwa coronavirus nĩ ũndũ wa gũikara makuhanĩrĩirie. Akũrũ aya marekinyĩtie bengi itiganĩte mwena wa Nyahururu marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra mbeca ici, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũroya ihinda iraya, na ona amwe ao magacoka ithĩrĩ kuona matirarĩ na maratathi marĩa marabataranagia kuonania nĩ maheagwo kĩgĩna gĩkĩ. Niĩ ndĩ namba 140 na already mahete andũ 70. Rĩu ndirĩ na mwĩhoko na ndiramenya ndĩcoka kũinũka mũciĩ atĩa. Niĩ mwene njũkire haha thaa 2 na nginya rĩu ndĩ o haha njikaire thĩ. Esther Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 80 nĩ ũmwe wa arĩa makomithĩtie ikinya rĩrĩ na njĩra nene, akiuga aracũngĩrĩirio kuoha thabarĩ ya kilomita 70 gũthiĩ bengi ya Nyahururu, kũrĩa augĩte hau kabere aramũkagĩra mbeca ici thimũ-inĩ. Oho Njeri augĩte ona thengia ya gũkorwo agĩeterera mathaa maingĩ ndanakorwo agĩteithĩka. Ngĩra thirikari atĩrĩrĩ, o acio maratũririkana na magatũteithia rĩ, matũririkane o ũguo matũririkanĩte, no mamenye ũrĩa irĩtũkinyagĩra tũtakũhera. Mbeca ici mweri ũmwe wathira wa ĩrĩ igatũmwo direct, ũrĩa mũndũ ekũhota gũthiĩ harĩa he M-Pesa arutĩrwo. No rĩu nĩwaigua ũrĩa niĩ thĩnĩkĩte kuma kĩroko nginya thaa ici. Akũrũ aya morĩtie thirikari kũmarũmbũiya, makiuga nĩ maragerera ihinda iritũ kuona arĩa marũgamaga nao, aingĩ ao nĩ morĩtwo nĩ mawĩra marĩa mararutaga, na ũũ nĩ thutha wa mawĩra mao gũcoka na thĩ. Andũ acio mahingĩrĩirio kũrĩa marĩ, matingĩũka gũtũrehera ũteithio. Nao pio na mwaria nao marauga oro nao mena thĩna, tondũ angorwo nĩ wĩra ũrĩa marutaga nĩ marũgamirio. Ona kende na njĩra ya kuona mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.